Nindakwaithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani ogocwo kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu watuhe twaniririe tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarira ino ya rwega rwa mana. Thiete na mbere na rugano rwa Jakubu uria Ngai amuteithirie thiini wa uhuthu wake, thiini wa wonje wake na maundu maritu maria ahitukiire, na Ngai agituika wa kumurihiria na Ngai agituika wa kumurugamia ona riria hatonekanaga ta hatari mwihoko. Jakubu ni mundu wa rina moritu maingi muno mangetheire muturire wake, no tondu gutiri kiugo ona kimwe kia Ngai gikaga kuhinga, Ngai ni amuteithirie na agituika wa kumucokereria na agituika wa kumurihiria. Restoration and recovery, tondu yo niyo thimu itu mwaka uyu, na niturenda tuone na ithui uria Ngai angitucokereria na aturihirie tugithie na mbere kumuthingata ona kumumatha. Muthenya wa ira nituronire ati nierire Labani, ndenda kuhituka kigerio kia wihokeku, nguruta wira wakwa na njira ya kwihokeka, gutiri kindu gakora gwakwa gitari giakwa, uria twarikanira kiria giaku kirikoragwo nawe na kiria giakwa ni nie ndirikoragwo nakio. Ngai angirotuteithia tuhituke kigerio kia wihokeku. Umuthi ndenda tuone atiriri, iriria mwarikanira na mundu ni gukorwo e mwihokeku, no age gukorwo e mwihokeku. Wihokeku itu ri tuhana ta nduri uditamainagwo ni wihokeku wa andu aria angi, kana ithui twihokekaga, kana ni hokeku kana ti hokeku, ni tutuite itua ria gukorwo turi andu ehokeku. Kiu nikio kiuria kiria ndenda twiyurie muthenya wa umuthi. Maandiko ni maratwira thiini wa ibuku ria Kiambiriria 30 murakuma muraini wa 35 atiriri, ati no riri Labani muthenya ucio akieheria thenge iria ciari manyaga na iria ciari mara na migoma yothe iria yari njugu na iri mara, mburi ciothe ciari manyaga agicieheria o hamwe na ng'ondu ciothe cia mbiru icio agicinengera ariũ ake macireithagie. Niguo kiugo kia Ngai kiratwira. Ni marikanira na Jakubu ni amwira ati u niguo ndirenda ukorwo mucara wakwa, no uria Labani arekania ati kiria Jakubu aiga niki arenda gituike mucara wake, agikieheria kuma rũru-inĩ rwake rwothe, akinengere ciana ciake irorage. Labani akiaga gukorwo mwihokeku. Labani agichoose kuhenia Jakubu. Labani akigia na ungumania thiini wa relationship yake na Jakubu. Jakubu na ni waiga mwihitwa wa gukorwo wi mwihokeku ri ugwika atia? My brother na my sister, ni ndenda tulikanire muthenya wa umuthi ati wihokeku itu ndwagirwo ni ku affect ni wihokeku wa andu aria angi, ati ngutura ndi mwihokeku angikorwo wi mwihokeku. Acha, wihokeku itu tuhana tandu wagino gukorwo wi kuri Ngai na Ngai we mwene. Ni tore maandiko maratwira ati maundu maria mothe turikaga twikage tari Ngai turekira, no ti andu. Wihokeku wa Jakubu ndwari kwi Labani, wihokeku wa Jakubu wari kuri Ngai. Maandiko ni maraiga ati Labani ni ahinyiriirie Jakubu na njira nyingi muno, akieheria mburi iria ciothe ciari ciake, akieheria mucara uria ari erihe naguo, akieheria kiria kingionekanire ta kingiteithia Jakubu ahingie muoroto wake, nigetha hihi ahotomie mubango wa Jakubu. No ungithii na mbere guthoma maandiko macio, Ngai ni ateithirie Jakubu na njira nyingi muno. Kwanja ni amuheire formula iria angiahuthirire, na nigetha kinya kundu aturaga miti, agatura miti akamiiga mbere ya mburi na mbere ya ng'ondu. Formula heirwo ni Ngai nigetha muoroto wake wa gutherema utuike wa kuhinga. Ndirenda kuga atiriri, mubango uria Ngai ari naguo wa gukurathima we, wa gugutongia, wa gukuongerera, gutiri mundu ungirugama aige ndukuhanika. Gutiri ngoma ona kana daimono ingihitha yuge ati undu ucio ndukahinga, tondu ona Labani arugama aiga undu uyu ndukahanika kuri muturira wa Jakubu. Ngai aheire Jakubu formula uria angiatungire, na maandiko maratwira ati naruo ruru rwa Labani rugithie na mbere kuhinyiririka, no ruru rwa Jakubu rugithie na mbere kuongerereka na kugia hinya. Na maandiko makaiga ati nake Jakubu agikiriria gutonga, agitonga na akigia na ruru rwingi muno. My brother na my sister,
kiuria kiria ingikuria ri wihokeku waku ri uditamainagwo ni andu aria angi kana uditamainagwo ni Ngai. We mwihokeku tondu Ngai ni akwira ni akwirite ukorwo mwihokeku kana we mwihokeku andu aria angi matuika ehokeku. Mũraini wa 43 wa kiambiriria 30 maandiko maratuhe ciugo ici, Jakubu agigitonga muno na njira iyo, akigia mahiũ maingĩ, ndungata, ngamĩra na ndigiri. Onokorwo Labani ni achucire kuhinyĩrĩria Jakubu, maandiko maratwĩra Ngai agitongia Jakubu. Ngai agithie na mbere kuongerera Jakubu. Ngai akihe Jakubu hinya ni tondu waki ni Ngai wa Jakubu. Ndukanareke wihokeku waku udepend na wihokeku wa andu aria angi. No wihokeku waku, my brother na my sister, ni kuri Ngai, tondu no Ngai we wiki ungituma tulikathe. Reke tuhoe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni gutwariria na gutumiria kio gya kumuthenya wa umuthi, na watira ati wihokeku witu ndwagirwo ni kunditamaina ni wihokeku wa andu aria angi. Uyu nukorwo turi ehokeku kana andu aria angi ni ehokeku kana ti ehokeku. Tukimenyaga ati we niwe ukariha mushara na we no we wika ungituma tulikathe. Giteithie my brother na my sister, ona riria mahenio, ona riria mokirirwo, mamenye ati mbeu yaku ndiomaga na muti waku mwathani no uringukaga, na ati kiria wihandire no kirimera, ona kungikorwo kwina opposition ihana atia. Yesu ni gutwariria thini wa Kristo Jesu tohaya na twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Ndacokia ngatho na ndakena ni undu waku kunyitanira hamwe nani, kunyumiriria na message ciaku na encouragement ciaku, wikirathimo. Ni ndacokia ngatho na asante sana ni undu wa time yako. Ngai agwike wega. Thank you muno.